Kĩũndũ kĩngenagia kĩa Hana nĩ kĩu. She remained in the course of praying for what she wanted. Kĩroto gĩake ndarekirie. Arĩ na specifications. Atĩ ti kwenda ndĩrenda kwendwo, kwendwo nĩ sawa, nyama nĩ sawa, no ti cio thĩna wakwa. Thoma. Akĩmũiguithia ruo ngoro. Gatumia gaka karaikia ciugo. Ĩno nĩ ciugo ihana atĩa? Nĩ agera haha ũguo. Agera haha ũũ na nyama kiro 2 na nyama nĩ iro kiro kiro ahĩtũkĩte guo gaka gakamwĩra korahingũra mbucĩrĩ. Icio nĩ insult. Mũthenya ũngĩ ahĩtũkĩte ũguo akorio ũrarĩire wiki kana mũrarĩire na ngui. Mũthenya ũngĩ ahĩtũkĩte ũguo Penina akeyumithia nda akauga bonda ciare amenya mwana kũrĩa imaga ciugo. Mũtumia agathiĩ kũrĩra Ngai akĩraga Ngai he mwana, nake mũthuri agoka gatagatĩ ka Ngai na Hana agoka akamwĩra sweetheart I love you so much. Ũyũ nĩ Ngai areta no he mũndũ woka gatagatĩ akunĩke ihoya na wendo wake. I love you so much. Ndiagũcoka kũrĩra ngĩkwendete. Nake ta cũthĩrĩria haha, ũyũ nĩ Ngai areta haha, nake mũthuri nĩ oka mbere kũmwĩra nĩ amwendete, no nake Penina tondũ nĩ oĩ ti mũthuri ndĩrahoya ũrĩ ndĩ nĩ ndĩ, ti nyama ndĩrahoya ũrĩ ndĩ nĩ ndĩ, nĩ mwana ndĩrenda, akagerereria mũgambo haha igũrũ Ngai he mwana ũyũ haha, o agĩthiaga na mbere Ngai he mwana, Ngai niĩ nĩ oe haha, o niĩ nĩ mwana nyendaga. Tũrabatara andũ ta acio, andũ moĩ haca nĩkĩ ũrarĩrĩra. Ti mũndũ wana gũcambia atĩ kwĩra sorry rĩu ũnini ũhoro. Akwĩra sorry mũno agũgũcambia. No kĩrĩa aragũcambagĩria thiĩ na mbere gwĩtia Ngai. Na ndũkadaivatwo hakiri. Andũ arĩa maragia ndeto cia mũndũ mendaga ũtigane na kĩoneki wambe mũrũe. Andũ arĩa mahakaga mũndũ gĩko mendaga divert meciria mwambe mũcire. Andũ arĩa mararagĩrĩra mũndũ makorwo mahũthĩrĩtwo nĩ ngoma gũkũruta njĩra-inĩ ĩrĩa ũgũthiaga wambe concentrate nao. Hana agĩthiĩ ũguo rũĩ ena mũtũngi, gatumia karĩa gakanĩrĩra. Mũndũ wa mĩaka yaku atũmaga mwana rũĩ. Mũtumia akaigua ruo ngoro atĩ nginya mũthuri ageria kũmũ comfort. Ĩ nĩ mũkwenda ũmũthĩ tu ndĩmũhoere kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mũno gĩa kuga o mũndũ o mũndũ Ngai amũhe Penina wa kũmũgũrũkia. Penina ũgũgũkoraga mũtwe. Nĩguo. Nĩ Penina no atuĩke nĩ gĩkari kĩgeraga hanyu ũgakĩona ũkaigua ta ũkũgũrũka. Penina kĩgĩtuĩka kĩnyũmba kĩrakwo nĩ neighbor gĩtuĩke Penina harĩ we wakĩona ũkaigua ta ũkũgũrũka. Oh yes. Mwana ithe witũ wĩ factory ya iratũ haha Penina kĩgĩkorwo gĩ kambuni ta Nissan Ravuli wona advert cio TV-inĩ ũkaigua kũgũrũka. Ngai aya Ngai ndamũhe Penina nĩgetha arĩa marelaxire mokĩre. Ndwĩroragĩre competitor aku magatuĩka your Penina. Arĩa me mĩkawa ndũrorage KICC. Ona niĩ ngĩrĩ Penina, niĩ ona ndĩ bishop ngĩrĩ Penina. Ngĩroraga Joel Austin. Ndĩkĩroragĩra TD Jakes. Ndanakorwo ndĩ Penina. Ndanatũma wĩrutanĩrie. Ũhoro ũcio ona ndingĩenda twarĩrie haha. Penina to nginya akwarĩrie. No kũrĩ ũndũ ũngĩtuĩka Penina in your life. Ũndũ ũcio ũkagiragia wone toro until you be like that person. Thĩna wa Hana warĩ Ngai ũkahe ciakwa tũhanane na mũtumia ũyũ nĩgetha kanua gake gakire. Ta thoma pastor. No rĩu thĩna wa Hana rĩ, thĩna wa Hana ũrĩa mũnene nĩ mũrũme. To mũrũme amũikarĩte bumper ndaramũrekia akĩmũ sweetheart. Amũkora akĩrĩra akamwĩra darling ũrĩragio nĩ kĩ? Sweetheart, what's your problem? No nake mũtumia akarega gũ sweetheartwo. Thomera. Akamũiguithia ruo ngoro nĩ gũkorwo Jehova nĩ amũhingĩte nda. Mũtumia ũrĩa wĩra wake nĩ wa kũiguithia Hana ruo ngoro tondũ Jehova nĩ amũhingĩte. Nake mũthuri wĩra wake nĩ kũmũhe irio. Arampampu na iheo na wendo wa kũmũpumbaza. Reke ngwĩre wetĩkĩra gũikara level ĩngĩ, magai maku gũkũ thĩ matigakĩra irio. Ndakũhunjĩria haha, magai na level yaku ya thinking itigakĩra kũrathimwo na irio. Tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai e maũndũ merĩ ekaga. Nĩ njũĩ hihi SG no ũririkane ũguo, atĩ he gives the food to the eater and the seed to the sower. Ndamwĩra kaũndũ kamwe na ndamũhunjĩirie. Kwĩ hĩndĩ kanitha ũrĩa ndahunjagia wahothaga ciringi 7. Na Njeri arĩ mũcirika ũyũ. Arĩ one of the members. Kairĩtu gaka ndĩkarerete kuma Sunday school. Na ũyũ ndarĩ nginya ndakĩrĩ ona kĩ. Arĩ mwana. And let me tell you, a time came nginya ndauma na kũu Mwĩmuto, ngĩkorwo life yakwa ĩsurvivaga na ĩrotĩtaga irio-inĩ. I'm repeating it, I said it in one of the tapes. Na kwĩ hĩndĩ ndarĩ MC mũraya, na ingĩathire wĩra wa MC ndaheagwo 1,000 kana 2. Rĩu mũthenya ũngĩ mbeca icio nĩ ndĩa mũciĩ igathira. Kwĩ hĩndĩ life yakwa yarĩ ũguo, nginya rĩrĩa ndakinyĩrĩire kũmenya Ngai nĩagayanagia andũ erĩ, aheanaga food to the eater na seed to the sower. Rĩu niĩ ndiakinyĩte level ya sower, nĩkĩo itangĩaheirwo seed, tondũ Ngai nĩoĩ thĩna wakwa no irio, ndaheagwo bread to the eater because I was a good eater. Ona rĩu thaa ici andũ matirabatara kĩndũ kĩngĩ haha, ona airĩtu thĩna wake no irio, ũngĩmũgũrĩra ngũkũ kuota na nguara na 2. Ũcio ona ndangĩetia kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩ mũrũthiĩ rĩu, rĩu etharama. No arĩa mena mĩtwe mĩega mũndũ athĩnĩrwo akĩona 2,000, 5, 10 aige biacara. Na ndarĩ na ũru, nĩ level mũndũ atakinyĩte level ya sower ndangĩheo. Am I preaching to you? Mũndũ atakinyĩte level ya sower ndaheagwo, aheagwo food tondũ level ya eater. Can I see how many eaters do we have in the church today? Eaters. Okay, sowers. Ũraugwo atumia we. Hakĩrĩ arũme haha bata nĩ ũmwĩte handũ tu. Mũrĩe nyama na aringe taska 3. 3 taskas. Ũigua njia gwatha DJ. Arũgamĩte ũguo. Na nĩ cia kũgũrĩrwo. Areta DJ, toa hiyo. Ruta rĩu. Ndanakinya haha nyendaga ringara ĩkĩra ĩkũtike. Ĩkũtike. Na nĩ cia kũgũrĩrwo. Mũndũ ũcio na rũciũ akahoya Ngai amũhe mũndũ ũngĩ ũkogo. Na Ngai ndakaima mũndũ ũcio mũndũ wa kũmũgũrĩra nyama na njohi, tondũ God gives food to the eater. Hingo ciothe Ngai nĩarĩtũmaga, na atumia aingĩ haha nĩ moĩ, athuri ao nĩmainũkaga marĩ arĩu, na ndekumĩte mũciĩ na mbia. Ngai nĩamũprovidagĩra agũri. Nginya rĩrĩa mũthuri ũcio agacenjia meciria atuĩke sower, Ngai amũhe seed. Can someone say amen? Amen. Penina nĩareganire na irio, amini Hana, tondũ level yake nĩ beyond food. Andũ aitũ maire level ĩyo ya irio nĩgetha mwaka ũyũ tũhoe kĩndũ kĩngĩ, tondũ January ndamũhunjĩirie, December ndamũhunjĩirie atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩwe augĩte, mũrũ wa Ngai atũrutire hĩndĩ ya mahoya atĩ tũkĩhoya tugage na ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Koguo mwena wa irio nĩ guaranteed. Tũhere level ya irio rĩu. Amen. Tũingĩre another level of the sower. Nĩgetha tũheo seed, tũhande ma company. Yes. Tũheo seed, tũhande ma factory. Tũheo seed, tũbande matuka. Tũheo seed, tũhande ma institution. Tũheo seed, twambĩrĩrie kĩndũ. No akorwo no kũrĩa, arĩa andũ a kũrĩa mekua gũkũgũrĩra irio nyingĩ. Mheshimiwa, ithuĩ tũtira level ya irio. We are build food. We need the seed now. Ndũgetĩkĩre mũndũ agũkirie na irio. Penina Hana akĩrega. Tathomera hau hanini. Na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka. Tathikĩrĩria atĩ mũthuri ũyũ ekaga ũguo mwaka. Ũguo no ũkorwo nĩ mũthuri ũyũ wagiragia Hana ageka atĩa? Akagĩa mwana. Tondũ amwendire ĩ, kũmũcomfort. Oi, nginya kũmũkĩra na nyama, mahu, matumbo, ngoro, mani. Mĩtwe, thubu, kũmuonia wendo. Nginya mũtumia ũyũ ahorere na atiga kũrĩrĩra mwana. Tathikĩrĩria kwanja ciugo ekũmwĩra. Ciugo iria rĩu mwĩragwo mũkahorera nĩ caitani na maroho ma nduma. Tathoma. Na rĩrĩa mũthuri ekaga ũguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũiruwe akĩrũmanĩrĩria kũmũthirĩkia. The more mũthuri aramwenda, the more mũthuri aramũhe mwaka o mwaka nyama, nake the more Penina aramũthirĩkia. Thiĩ na mbere. Na tondũ ũcio akĩrĩra, Na tondũ ũcio akĩrĩra, agĩtiga kũrĩa irio. Agĩtigana na irio akĩrĩra mũrũme, keep your food. Can someone say amen? Agĩtiga rĩu kũrĩa irio ici, akĩmenya irio ici rĩ itirĩ ciagiria numwo nĩ Penina, itirĩ ciagiria njinorwo, rĩu ndikwenda irio, rĩu ngũrĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda. Ona irio itirĩ kĩroto-inĩ, ona ndiahingĩte gũkũ ndĩage, aca rĩu kĩrĩa ndĩrenda nĩkĩo ngũrĩrĩra. Nake Elikana mũthuriwe akĩmũũria atĩrĩ, tathikĩrĩria ciugo ci haha, tathikĩrĩria mũndorete, ona inyuĩ biũ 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 muone kũrĩ maroho matũgiaga. Niĩ ndingĩenda roho wa Elikana around where I am. Aramwĩra atĩa? Nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, akĩmũũria atĩrĩ, akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũkũrĩria Hana? Hana, ũrarĩrio nĩkĩ? Come on. Na nĩkĩĩ gĩkĩgirĩtie ũrĩe irio? Na nĩkĩĩ gĩatũma ũrege irio Hana? Na ũrarĩrio nĩkĩ? Na irio ũrarega nĩkĩ? Thikĩrĩria ũigue haha. Ngoro yaku ĩiguithĩtio ũru nĩkĩ? Ngoro yaku ĩiguithĩtio ũru. Nĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũthuri ũyũ ndarĩ na thĩna tondũ onaga gwĩtwo baba gũkũ nĩ aretwo kũ? Tiga kwĩgerekania na andũ mũtahanaine. Mũthuri ũyũ ruo rũrĩa rũraigua na mũtumia ũyũ ndararoigua, onaga gwĩtwo ndadi gũkũ, gwĩ kũndũ wĩtagwo nda. Koguo ruo rũrĩa ndarũ mũndũ ũyũ ndaraigua, mama no aigua andũ magĩkwĩra pare, matigakũiguĩra ruo. Na andũ acio makũrĩrithagia no magũthekagĩrĩra. Unfortunately, marĩraga rĩrĩa mũroranĩte, mwehũgũra magatheka, makoragwo mahana ũguo, mwena ũyũ, mwena ũyũ. Ithe Biblia ndiugaga marĩ kwa Jairo makĩrĩra. Mwathani akinya auga kairĩtu nĩ gũkoma gakomete, ithe ti gũtheka mathekire. Mũndũ ũkũrĩraga angĩtheka atĩa? Icio nĩ hinga. Aramwĩra wega mũno, tiga kũrĩra, ũrarĩrio nĩkĩ? Tiga ũigue ciugo iria kũmũigĩrĩra. Na githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10? Igua, kũringana na ũrĩa ngwendete rĩ, Ngũhete magai merĩ. Niĩ ndĩ wiki gũkũ mũciĩ rĩ, githĩ ndikĩrete ihĩĩ 10? Katangĩgĩthiĩ ona kwa Penina ikare o kuo nake tu akorwo arĩ ihĩĩ o kuo. Karĩ o kuo ũyũ aratuĩka ihĩĩ 10. Arenda mũtumia ũyũ ahorere ngoro atige gwĩtia Ngai. Nake mũtumia ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ araigua. The more Penina aramũruma no Ngai areta. The more mũthuri aramũcomfort we arauga korwo wanjigua ũhe kana baba na ũhe kahĩ, nginya ga specify na ũhe kahĩ ndagũcokeria. Akĩrĩkia kuuga ũguo mũthuri akamwĩra my dear, githĩ ndikwendete biũ nginya kũheaga magai merĩ. Akagarũrũka akauga korwo wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩ ndagũcokeria. Mũthuri akamwĩra ũrarĩrio nĩkĩ? Ũgũtũra ũrĩraga. Yani mũthuri aramwĩra wendo ũrĩa ngwendete naguo ũkĩrĩte gũciara ciana 10, no mũtumia ũyũ ndangĩigua. Ũmũthĩ ndĩrenda andũ mekuma gũkũ mena wĩtĩkio ũhana wa ũgũrũki. Andũ matarahorahorerio na kĩndũ, andũ matarahorerio na kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa mendaga, andũ matarahorerio na kĩndũ. Gũtirĩ gũkomfotwo. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa kũigua wega, tũtiraria ũhoro wa kũigua wega Eliud, tũraria ũhoro wa kũhona. Ti atĩ nĩ araigua wega rĩu. Ehe, kũigua wega rĩu nĩ gwĩka atĩa? Tũraria ũhoro wa kũho. Mwarĩ witũ, arĩa ithe witũ erĩ arĩa me thibitarĩ today, tũtirenda kũigua ũndũ ũkuhanĩrĩirie na kĩrĩa tũrenda. Ithuĩ tũrenda toto original. Yes. Amen. Ndagwĩtia mũgate ndũkahe mũkorogo, ti mũkorogo ngwĩtĩtie, ona wana mũkorogo ngũrĩa na njĩtie mũgate. Yes. Ta nĩ ngũĩ nĩkĩ ndĩrenda. Amen. Ndigũkirio na nyama. I need the original thing. Ũhoro wa gũcenjerio ũtukũ ũreherwo Rakeli na we ũkwendaga Lea, gũtiramakania, no nginya njoke rĩngĩ. Gũtirĩ mũthuri ũngenagia ta ũcio. Anengerwo mũtumia ũrĩa ũtarĩ we, augire ngũcoka wĩra rĩngĩ. Gũtikũmakania nĩ mĩaka igana nginya nyite kĩrĩa niĩ ndonete kĩroto-inĩ, tondũ niĩ ti Lea ndendaga, niĩ nĩ Rakeli ndendaga. Kũnengera kĩndũ gĩtarĩ kuo rĩ, no ngũteng'erania na kĩrĩa ndĩrenda. Mũirigwe haha na ciana ciake na magai. Ta tu andũ aya nĩ mainũka, mainũkio nyama kiro 5 okorwo mekũneagwo kiro kiro, nake arainũka na twĩrĩ twa kũpumbazwa. Athiĩ akwĩra na athiĩ na mbere kwĩra Ngai korwo wanjigua ũhe kana na ũhe gatũ. No igua nĩ ara specify na ũhe. Mahoya ma mũthuri kũmwĩra atĩ ũrarĩrio nĩkĩ ndũkire, ithe ndikĩrĩte ihĩĩ 10, akamwĩra ndirenda kũigua ũguo, niĩ nĩ mwana ndĩre, niĩ ndionete we mũthee, ona kĩroto-inĩ gĩakwa ti nyama nyonaga, ona ti wendo ũcio waku wekĩrĩte ihĩĩ 10 ndonete, nĩ mwana ũrĩa ũtũmaga numwo nĩ mũiru wakwa. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda. Amwe anyu haha managera ibu ya kũnyũrũrio. Mũnyũrũrĩtio nginya mĩcurio-inĩ ya nguo. Ũkarumagwo nĩ neighbor nginya ũkĩanĩka nguo. Wandĩkĩte nguo tene na we nĩ njega mũno kĩgua neighbor agera hau augĩte imwe no ciakwa nĩ kuonja. Ĩno ũrĩa ihana. Ũkanyũrũrio nginya andũ matakũĩ. Ũrũmĩrĩirwo nĩ roho wa kũragatha, nĩ mũĩ kũragatha. Kĩroho kĩho gĩa kwaga riri. Ate umaga kĩnyũthi kwenjwo ũgetwo gĩkĩ kĩngĩ. Na already nĩ wenjwo, ũkiuma kĩnyũthi gĩkĩ kĩngĩ ũkĩrwo karibu customer, karibu kĩnyoe. Ũkarigwo kaĩ njuĩrĩ ĩno yamera na ndagĩka cigana, kũhũra kona nĩ ngoma ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũndũ ya kũmũima riri. Today, go for what you want. In the name of Jesus. Ũmũthĩ nĩwe Hana. Tiga gwĩtĩkĩra kũrĩa nyama. Tiga gwĩtĩkĩra magai marĩa ũraheo. Tiga gwĩtĩkĩra kĩnyũrũri kĩa Penina. Mũthenya ũmwe Penina arũgamĩte haha. Nĩngũkenera Ngai. To mũthenya ũmwe Hana nĩ ohire nda. Maandĩko matiarĩtie. No no nyenda o imagine ihu rĩa Hana akĩgera nja ha Penina. Ngwĩciria athiaga nginya aikaire ũũ. Andũ mwĩre kaũndũ. Andũ arĩa makũnyũrũragia na makwendagia wahotana matiaragia. Shaitani atonyire kwa Ngai. Shaitani atonyire kwa Ngai akĩũrio nĩ Ngai uma akiuga kũriũka thĩ. Akĩũrio nĩ wona Ayubu mũndũ ũnyendete na kanjĩtigĩra na kanjĩhokera maũndũ mothe. Shaitani akĩra Ngai ti gũkwenda akwendete nĩ indo arĩ. Indo icio ciake nĩcio wona atakwendete. Herotha ndĩcihutie. Ciathira ndagakwenda rĩngĩ. Can you imagine? Shaitani akĩharũrũka akĩninĩra Ayubu indo na akĩmũninĩra ciana. Ayubu akĩgatha Ngai. Ndagũagũire. Shaitani agĩcoka kuo akĩmwĩra boy ũyũ ti gũkwenda ekwendete nĩ mwere ena mwega. Herotha ahutie mwĩrĩ wone agĩkũruma. Ayubu akĩrwo no thiĩ no ndũkahutie ngoro. Agĩũka akĩhutia mwĩrĩ ũkĩiyũra mangũ. Ayubu akĩrwara hakuhĩ gũthira. No ngoro-inĩ yake akĩgatha Ngai. Rĩrĩa agire kũruma Ngai, mama Shaitani ndacokire kwa Ngai atĩ maga conclude. Ndacokire ona gũtinathiĩ ũrĩa ngugĩte, ma ndacokire rĩngĩ. Ngai agĩ silence Shaitani. Na ndenda kuga ũmũthĩ roho wothe wanakũnyũrũria na roho wetereire failure yaku, that spirit is gonna be silenced and it will be silenced. Tondũ Hana no arĩ ona Penina na ihu. Hana no ekuona Penina na ihu. Hana no Penina nĩ ekuona Hana na ihu. Ndauga Penina no ekuona Hana na ihu. Ndũkahoe Penina akue. Ndũkahoe makue. Reke maikare muoyo nĩgetha makuone ũkiuma kiriniki. Reke maikare makuone ũkiuma kũ? Kiriniki. Na waciara rĩrĩa me hakuhĩ waigua ta marakoma ũtukũ ũgakunya mwana. Nĩgetha ũkĩrie broti yothe. Nĩgetha broti yothe yũke. Ĩmenye kana kahana nĩ kareka atĩa? Nĩ kararĩra. Nyũmba ĩrĩa ĩtararĩragwo nĩ ĩrarĩra mwana. Kĩo njĩraga andũ arĩa mananyũrũrio haha wagũra ngari. Ũmĩkĩre turbo timer. Ndũkahoragie wakinya. Harĩa harĩ andũ arĩa manakuoya wana nyendaga kũpakwo hau. Nĩ ũndũ wa mũrĩo ũguo ndekire andũ amwe. Ndatigire kĩruma. Nĩ ũrĩa mekaga tondũ andũ no andũ. Nĩ gũgũkinya na ũkĩra, excuse me, Ngai, ndonahoria ngari. Nayo ũkamwĩra, it's nothing, it's nothing, it's nothing. Nĩ kwĩhoria, nĩ kwĩhoria, it's nothing, nĩ kwĩhoria. Ĩruruma ndagĩka ta inya. Ĩgacoka marũngi oro hau makaigua oyo yehoria. Makauga mauga, ici no ngari cia rungu rwa iria. Ke kwĩhoria. Ke kwĩhoria. Waraho. Tũbundithagie andũ aya maũndũ. Ũngĩthiĩ nduka-inĩ ya waraho nĩ kũrĩ starter. Button cia remote. Remote ĩ starter. Atĩ wĩ haha ngari ũrakia ũrĩ o hau. Ũtarĩ ũrakinya ngari-inĩ, arĩa me hau nĩ kũra moraga. Tũgũtirĩ ndereba ũingĩrire, ngari ĩ iki, ĩgacoka makaigua chok, gĩ, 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 gĩ. Makonania Ngai yathiĩ ĩ ika, makona ũkĩte, makona hala, hala mwahorera. Ũkaingĩra. Nyũmba ya Hana ĩkarĩra kĩ? Penina eroreire. No Hana ahotanaga nĩ kwaga kũheo irio akire. We nĩ ũĩ kĩrĩa ũrenda, tiga kũringithania na kĩngĩ. Atĩ Ngai akorwo ndũkũhe wĩra kĩhe mũthuri, nĩkĩ ũrenda rĩu haca? Ngai akorwo gũtirĩ wĩra kĩhe mũthuri. Mwathani akorwo ndũkũndathima kĩhe kĩwinya, kĩ sponsor. Nginya Ngai ndaramenya ũrahoya kĩ. Haca. We ndũramenya biũ ũrenda kĩ. You don't know what you want. Orota nĩ gĩkĩ ndĩrenda. And agitate for that. Fight for that. Na gũtirĩ kũgũagũa. Ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ngai erire Habakuku andĩka kĩoneki gĩaku na ũkĩandĩke na namba nene. Atĩ Atĩ nginya mũndũ ũteng'erete no athome. Tondũ kĩoneki kĩu ona gĩaikara-rĩ, gĩtigũikara. Ta imagine atĩ even though it tarries, it shall not tarry. Ona gĩaikara-rĩ, gĩtigũikara. Ndĩrauga ona gĩaikara-rĩ, gĩtigũikara. Ona gĩaikara-rĩ. Penina araria irĩkũ hana na ihu? Mararia irĩkũ? Rĩu kwanja kwĩra ciana ciake rĩu mũmenye ũũ. Nyama mũtiũca kũrĩa mũrarĩaga. Maya nĩguo kanua kangĩ. Rĩu twague kĩgaya. Menya harĩa andũ angĩ maragaĩrwo. Rĩu ĩyo nĩ mĩario rĩu ya kwenda kũũrithania ciana. Rĩu Penina nĩanyongoirage na kũu rĩu. No ma nĩ atĩ ihu rĩmwe. Na rĩrĩa Ngai ahingũrire hana ũguo, akĩoya kana kau akĩhe Ngai. Ngai akĩmũringa tũngĩ tũu. Nginya agĩtunga rwĩmbo na ndarĩ mũini. He rwĩmbo rwa Hana rugaga atĩ thata nĩyongithĩtie ciana ithano. Ũrĩa ũratũire thata rĩu nĩongithĩtie ithano. Kũrĩ andũ nĩmĩ ciao Ngai ekũiyũria rwĩmbo ona matoĩ kũina-rĩ, nĩmekũrũina rwĩ thaburi. Kwĩ nĩmĩ ikũng'ung'ua, kwĩ nĩmĩ ikũng'ung'ua rwĩmbo. But the point number one nĩ kũmenya thĩna nĩ kĩĩ. Ngũrĩkia na kũmũhunjĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, the problem today is most of us, we don't know where the problem is. Nĩkĩo ũkoragwo wĩrĩte kũrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ. Kũ waste gũte time. Ndĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ihĩĩ, sorry, niĩ ndĩ kahĩĩ. Nĩ ũru mũno kuga ihĩĩ na niĩ ndarĩ kahĩĩ o kega. Was good. Ndĩ kahĩĩ rĩ, tuoyaga mũthanga, tũhiga twa mũthanga, tũgathiĩ itara-inĩ cia nyoni. Tondũ nĩ tũĩ kanyoni gatirĩ decision. Twaringithia gatara. Watho wa nyoni ũĩ, gĩtara kĩaringithio, kana nĩ kanua kathamagia nĩ nyina wacoka. Na tondũ nyoni ĩbindaga mwana na gũtahĩka, kana kũrũma kĩndũ na kanua. Yũkaga ĩkuĩte ahutithia, ĩgagatahĩkĩra kanua, kana ĩgagaitĩrĩria kĩrĩa ĩkũrũmĩte. Ũguo nĩguo twana twa nyoni tũbindagwo. Na ithuĩ nĩ twamenyete ũguo, he kĩhĩ kĩmwe kĩarĩ na ũguũrio wa kĩngoma, gĩatũguũrĩirie ũguo. Rĩu twathiaga tũkahutia gĩtara, kanyoni gagathamia kanua tũgagekĩra ihiga, tũgĩũka hwaĩ-inĩ nĩ gakuo. Na nĩtworagire tũnyoni tũingĩ. Ona kĩroho-inĩ kwĩ ihĩĩ cia kĩroho. Akorwo ndũkũmenya gĩtara kĩraringithio nĩ nyũkwa kana nĩ kĩhĩĩ, nĩ ũrĩa athamagĩria ihĩĩ kanua cia kĩroho. Ũgekĩrwo mahiga ũgakua, ũkoragĩrwo kĩoneki nĩ ihĩĩ cia kĩroho. Nĩ ũgwĩkĩrwo tũhiga nĩ ihĩĩ cia kĩroho. Nacio oro gũkũ kanitha-inĩ, no arĩ na arĩa ithe witũ, no kĩroho nĩ kĩhĩĩ kĩna ihiga ũ. Kĩendaga gĩkũhutĩria hanini, tondũ nĩ kĩũĩ we ndũrĩ mũgambo wa roho, ndũrĩ thaha wa roho, maniũrũ maku matikũranaga kwa Ngai na kwa ngoma. Ndũmenyaga nyũkwa agĩũka na kĩhĩĩ gĩgĩũka. Rĩu kanyoni kau gekaga, gakahũra kahiga, na rĩngĩ nĩ tũnyoni tũtatũ. Kĩnũthia agekĩra kau kangĩ, Maina ndoka agekĩra kau kangĩ. Ĩyo nĩ mĩĩrĩ ĩtatũ ya tũnyoni. Nyina ĩgĩcoka gũka yũmbũkĩte na tũirio tũrĩa yuma kũmathĩra twana, mayahutithia gotara, twana nĩ tũkuire. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩrĩa aroka gũkũrathima, ũrĩire mahiga maihĩĩ tene, ona ndũrĩ ho. Waumagarire tene kwĩhang'ia, watonyire kwago tene, waheirwo mahiga nĩ ihĩĩ tene, wetukanirie tene, ũigĩtwo nĩ gĩsponsor handũ, na nĩ hĩndĩ Ngai egũkaga na kĩama. Wekĩrirwo ihiga kanua, ũguo? Harĩ ho mũndũ acoka back to your senses. Ũiguaga mũndũ auga, oya cabi ciaku, nyina wa njoro, kĩrori gĩaku niĩ ndigũ. Tondũ Ngai no ahe gĩakwa, no we wetuire kĩheo kĩnũmithia kĩrori gĩaku gĩkĩhana ta ihiga, na rĩu ndigũtwarithia. Arũme arĩa megũkũnjĩka ũguo. Hĩndĩ ĩngĩ ndauga andũ macokie cabi cia masponsor kũrĩa atatũ macokire makĩnyandĩkĩra message, arĩa matigaire cokiai. Sincere admin, nĩ ndatũmĩirwo message na andũ makĩnjĩra nĩ ndacokia. Ona akorwo ndũkwandĩka no sawa. No ihiga rĩu ũrũmĩte rĩ kanua, nĩrĩo rĩratũma nyoni ya kĩroho ĩgũka kũrehe irio, ĩkaga gwa gũitĩrĩra. Tondũ wa ihiga rĩrĩa rĩ kanua, na rĩekĩrirwo nĩ kĩhĩĩ. Thiĩ na mbere gũtindĩka kwa Ngai. Ndĩmwĩrire niĩ ndĩ ũmwe wa hustlers. Kuma he Mheshimiwa Ruto, Deputy President wa Kenya. Hustler number 2 nĩ JJ Gĩtahiwa. Hustler number 3 nĩ Lee Muchiri. Tũthiĩte ũguo tũhacorete, we have come a long way. Na Ngai agĩgatũkinyia ta haha ona ngorwo ndĩ bishop wanyu, ma nĩ kũtumia kanua, rĩu ihĩĩ cioka. Ngakora nĩcio nĩ ihĩrĩire na iria kahiga keko. Ngĩikia tũhiga tũkagwa gũkũ. Nginya rĩrĩa mami wake roho arĩũka, hinya wake Ngai woka nga notice. Nĩguo ũnjoyaga na igũrũ. Arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia. Nĩ harĩ andũ haha megweterera Ngai. Nĩ harĩ andũ megũtumia kanua. Iheo cioka cia kĩroho ciage kĩndũ. Haha no nginya oigino arĩa magũkiritaicaga. Tondũ andũ matigakira. Haha harabatara mũndũ ũhana mwaki wa iria. Rĩrĩa andũ maranegena nawe wĩra no tu. Andũ mahana mwaki wa ũ? Reke andũ manegenagena gũkũnja nawe no wĩra. Haha kũhana andũ mahana thirikari ya Jubilee. Makenanagana na gũkũ reri ĩkahingũrwo, makenagana na gũkũ kĩwanja kĩa ndege gĩgakwo, makenagana na gũkũ bara ĩgathondekwo, makenagana na gũkũ iwanda ikahingũrwo, makenagana na gũkũ mĩradi ĩkaraunjwo. We tigana na andũ tondũ mendaga kũ divert attention yaku. Wambe ũtige kuona kĩroto, wambe ũtige kuona kĩoneki, ũigue ũrĩa maroiga. Ignore them. Ona korwo andũ makorwo me friends ciaku biũ ka brother, mũgakorwo mũhana ũũ kũnyitana, no rĩrĩa Ngai akuhĩrĩria kũhingia kĩoneki ndũmenyaga nĩ kĩ mwekana. Ciokana nĩ akũrekia na ndũmwĩkĩte ũndũ, ciona ũcio nĩ athiĩ na ndũmwĩkĩte ũndũ. Mereta TD Jakes, mwathire tondũ mũtiarĩ aitũ, mũngĩarĩ akwa mũtingĩathire. Let them go. Ũcio ũkwenda gũthiĩ nĩ athiĩ, ũcio ũkwenda gũkũrekia nĩ akũrekie, ũcio ũkũigua mũtingĩhotana anymore, let that person go. Wacha yeye aende. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ expiry date. Wĩra wa mũndũ wathira handũ nĩ kũhũra werũ. Wĩra wa mũndũ wathira handũ kũhũra werũ. Ndũngĩhota gũtiga rĩu, rĩu weherie attention yaku kwa Ngai na irathimo-inĩ iria Ngai ararehe, ũikare harĩa arĩa marakwamũkire. They left me so. Ndirikanaga ndĩ kahĩĩ kanini twathiaga na mwangi witũ na boy ingĩ maceraga nacio ciĩtagwo Akagiri na Njomo, no rĩu niĩ ndĩ kahĩĩ. Twaumĩra na hau bara airĩtu makĩhĩtũka rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo matukũ mau airĩtu mauhagwo na album, ũkerwo ũkahũrĩrwo kĩnanda kana ũkonio mbica. Mũirĩtu ũcio nĩekũingĩra kiumbu kuona mbica kana kũhũrĩrwo thani ya kĩnanda. Mũndũ mwanake warĩ kĩnanda arĩ muhani. Rĩu rĩ, tũikarĩte mũkĩra wa bara, kanda ici cikarĩte thĩ ũguo, na nĩ mũkĩra-inĩ wa bara mũhiki akĩhĩtũka aigua ciauga, haya. Ũkona mũhiki ũrĩa egũthiĩte ũguo ecuca ũguo. Akĩra kanini. Already roho ũrĩa waikio wĩ thĩinĩ wa rũkorora wa mũtorio ũkona acoka. Na agaikara thĩ he boy irĩkũ. Na nĩ mamenyerete. No mũthenya ũmwe he mũirĩtu itegũkĩgweta tondũ twĩ rĩera-inĩ. Mũirĩtu ũrĩa warĩ wa mbere biũ ũnini-inĩ wakwa kũigua degree gwitũ. Arĩ na degree ya pharmacy. Ĩ nĩ atĩa ĩ? Tondũ kwarĩ ngumo nene mũno mũndũ na degree itũra matukũ mau. Degree athomeire ndawa akona degree itũra igima gũtirĩ mũndũ toĩ. Na tondũ twaikaraga handũ karĩma-inĩ na mwena ũyũ nĩ gathaka, andũ maracomoka gathaka-inĩ rĩu magacogothwo. Agĩgĩcomoka na kabeti gake akinyĩte ũguo. Makĩenda gũthiĩ kuga, ngĩiguerwo we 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 cio ti arĩa magambagĩrĩrwo. We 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 ndũkire, cio ti tao magambagĩrĩrwo acio. Ta imagine ahĩtũkire ũguo. Agĩthiĩ akĩirĩria aya angĩ. We nĩwe ũkũmenya we wa level ĩrĩkũ. Wehe kĩrathi gĩa gũkororagĩrwo nĩ ngoma o yothe. Kana wehe kĩrathi gĩa kwĩragwo acio ti arĩa tũhutagia. Amen. No ngĩenda atumia arĩa meharĩkĩirie mũno gũtirĩ ngoma ĩtagwĩtigĩrĩte. Ĩgwĩtigagĩra nĩwe wamĩonia guoya. Nona irĩtu ndĩmwĩre kaũndũ, ta nĩ ũkahĩtũkĩra handũ ũguo, arũme ona 10 maikaire thĩ, ũhĩtũke ũguo wĩ serious. Ũigue mauga, ũcoke ũrie hau, no ũcoke ũguo, no agamba ũguo. Ndaria, no, ndaria, no ũcoke agamba ũguo. Na nĩguo, na no agamba ũguo. Ũguo amera na nĩwona we ndĩkwĩra no ũrĩtũhũrithia we. Na nĩwona we, kĩ we, nĩwona we. Na tũkũra wĩ hakiri we. Unakuangia ndambu. Ũkũgũra msamehe madam hakuangi sawa. Kamera we we, we we. We menyeria mũgĩe hakiri inyuĩ. Meguoya takĩ. We nĩwe ũrũgamagĩra Ũgekĩra ngoma na ũgacionia wĩ mũhũthũ. To thĩna waku no irio. Tumia arĩa metwaraga kĩrabu matarĩ mbia. Akuaga soda ĩmwe, mbeca cia soda ĩmwe tu Sprite. Tondũ nĩ ĩtanakinya nuthu nĩ arĩtwo nĩ arũme metha ĩrĩa ĩngĩ. Na ambaga kũgũrĩrwo, teria madamu ũrĩa kĩrĩa aranyua. Kareherwo ya mbere, ya kerĩ ũkerwo kana ũgĩthame tu. Ũgathama na ciaku ũguo. Rĩu kuma hau we wĩ rwĩga rwa ndaimono. Ũcio mũrigainie wehe kĩrathi. Ĩro ũcio mũrigainie mwena ũyũ ũngĩmenya nĩkĩ wendaga. Be specific. Thũ nene ya dream teke. Thũ nene ya kĩroto nĩ mũndũ kũrigwo nĩ kĩrĩa endaga. Thũ nene ya kĩroto nĩ kuona kĩndũ kĩngĩ ũtonete kĩroto-inĩ ũkaenditi ũgatukania. Thũ nene ya kĩroto nĩ kwaga gũtuĩka specific. Ndĩmũhe karũgano ka mũico. 1 Samuel chapter 17. Ona tũtigũtira tũgĩthoma, I just quote. Daudi etwo nĩ ithe. Tondũ Daudi arĩ wa mũico thĩinĩ wa famĩlĩ ya ihĩĩ inyanya. Na ihĩĩ ithatũ cia Jesse ciĩ mbara-inĩ. Daudi etwo nĩ ithe erwo atĩrĩrĩ, nyita irio ici ũteng'ererie ariũ a nyũkwa mbara-inĩ. Amũndore wega nĩkĩo ndĩgũ tũtigũthoma, I just quote. 1 Samuel chapter 17 nĩho ndĩrathoma. Anengerwo nĩ ithe erwo atĩrĩrĩ, nyita irio ici ũtwarĩre ariũ a nyũkwa mbara-inĩ ũkĩmenyaga ũrĩa mahana. Daudi anyita irio athiĩ na bara, atonya gĩthaka-inĩ, atonya kũrĩa mbara ĩrĩ, akinya kambĩ-inĩ ya mbara, acũthĩrĩria ũguo ngeti-inĩ, ona Goliathũ. Atĩ ona kĩ? Naigua Goliathũ. Tondũ Goliathũ rĩ, okĩraga rũcinĩ akanjia kwanũka, na hwaĩ-inĩ akanĩrĩra. Na nĩ ũrĩa augaga? Okĩraga rũcinĩ akauga atĩrĩrĩ Goliathũ. Na nĩ mũĩ ũrĩa ũraihu wake na gĩthũri gĩake. Nĩ mũĩ Biblia yugaga atĩ itimũ rĩa Goliathũ ona ndabataraga gũikĩria Daudi nĩ kũmũgũithĩria, tondũ itimũ riki rĩarĩ na ũritũ ikũnia rĩa cukari na nĩ rĩakuĩte. Ũtarĩ mũndũ ũcio gĩthũri igana atĩa? Mũndũ ũcio igana atĩa? Itimũ nĩ rĩa kiro 100. Ũraihu wake gĩthũri gĩake kĩarĩ kĩa fiti 9 wariĩ. Mũndũ ũcio igana kĩ? Was a giant. Arũgamĩte ũguo anagĩrĩra mũgambo irĩma igaciara eko. Augaga atĩrĩrĩ kĩroko, no ũkaigua eko, no wanyu ũkwĩrutĩra rwe na niĩ anjũraga tũtuĩke ngombo cia Isiraeli, na nĩ ndoraga ũcio wanyu mwathage Afilisti. Akarumana, akaruma Ngai, akaruma jeshi ya Isiraeli. Mwetuaga atĩa? Githĩ mũtituĩkaga nĩ mworagire Amoni? Githĩ mũtiahũrire Amori? Kaĩ mũraremwo nĩ ithuĩ nĩkĩ? Kaĩ Ngai wanyu athire kũ? One Goliathũ agambaga ũguo. No! No gũka wanyu! Icio nĩ irĩma iracokia mũgambo. Mũtirute ĩmwe wanyu! Njamba ĩmwe tu yanyu! Tũcemanie haha. Daudi akĩigua mbugĩrĩrio ĩyo na akuĩte irio. Ũthikĩrĩria haha andũ a Ngai, akuĩte atwarĩra jeshi kĩ? Irio. No rĩrĩ, aigua Goliathũ na amuona rĩ, ngoro-inĩ yake akĩmenya thĩna wa andũ aya ti irio, thĩna wao nĩ Goliathũ. Biblia yugaga akĩoya irio agĩtwarĩra mũndũ ũrĩa warĩ ngĩti-inĩ, kĩmũra ikaraga nacio. Akĩiga irio thĩ tondũ nĩamenya thĩna wao ti irio. Andũ aitũ, thĩna waku nĩ kĩ? Nĩ ũĩ thĩna waku. Akĩiga irio thĩ, akĩcinengera gatekeeper, agĩteng'era mbara-inĩ thĩinĩ, akĩingĩra thĩinĩ akĩgeithia arĩa nyina. Arĩkia kũmageithia akĩũria andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩmũragĩra ũyũ rĩ, angĩheo kĩ? Ũguo thĩna wao nduma irio, thĩna wao uma Goliathũ. Ũguo ndigũkĩte kũmũrehera irio, ngũkĩte kũmwehereria kĩrĩa kĩmũgiaga. No kono ma nĩ maremetwo nĩ Goliathũ nĩkĩ? Tondũ o matioĩ nĩguo thĩna wao, moĩ thĩna wao nĩ irio. Marehagĩrwo makarĩa magakoma, makarumwo hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. We no ũkorwo ũranyũrũrio hwaĩ-inĩ na rũcinĩ tondũ wĩ thĩna waku nĩ irio. Wetereire irio ciume gĩcagi. Ũkĩroraga gacĩra karĩa Daudi okagĩra, kiuga Daudi ũmũthĩ nĩ aikara, tondũ thĩna wanyu nĩ irio. Kamũthĩ Daudi arĩkinya thaa cigana? Kana kwĩna njamu njĩra ĩrĩa Daudi arokĩra. Haya! Tiga kumia mĩao ya irio. Thĩna waku ti irio, thĩna nĩ Goliath. Na mũthenya wa mũthĩ Sunday nĩ mwarutire offering ĩrĩa mwarutire atĩ Ngai nĩ egũtũma mũndũ ũrĩa twarathirwo nĩ Apostle Gigi. Niĩ nani ndaria ũmũthĩ in confirmation to that, Ngai arotũma Daudi maica-inĩ maku ũrĩa ũgũka aige irio thĩ akwehererie Goliath, akũndirĩre na Goliath, tondũ thĩna waku ti irio. Thĩna waku nĩ kĩ Goliath kĩrũngiĩ mbere. Mũndũ mũrwaru ona ũngĩmũgũrĩra thuti ma ndangĩona bata wayo. Mũndũ mũrwaru ũngĩmũgũrĩra nguo ndangĩona bata wayo. Mũndũ mũrwaru ũngĩmũtwara saruni ndangĩona ũthaka wayo. Mũndũ mũhingĩre nyũmba ũngĩmũgũrĩra irio ndangĩona bata wa nyũmba ĩyo wa irio icio. Ambĩrĩria rĩu kũmenya thĩna wakwa nĩ kĩ, nake Ngai nĩ egũtũma Daudi ũrĩa ũkũndiru na Goliath. Goliath ũcio ũrũgamĩte mbere yaku, Goliath ũcio ũrarumana, Goliath ũcio ũrakũnyũrũria. In Jesus' name. I say in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Take that prophecy practically. I am prophesying. Andũ aya me haha jeshi na Isiraeli ona matiamenyaga thĩna wao ti irio, mamenyeire hau. Ta thikĩrĩria atumia na athuri, ta thikĩrĩria andũ arĩa mwĩna Goliath ũragamba mbere yanyu. Ngai agĩtũma Daudi waku ũmũthĩ, okorwo Daudi waku ekuma ũmũthĩ kana rũciũ kana mweri ũyũ kana mwaka ũyũ, hau nĩho ũkaria araicĩra atĩ ko Goliath no akue ndũrĩnindaga kũreherwo irio, nĩwe ũrĩyethagĩra. Koguo nĩ kaba irio ciage mũthenya ũmwe Goliath ehere, to kuma Goliath ehera ndũkareherwo irio rĩngĩ. Nĩ wagĩa na freedom ya kwĩyethera irio. No kũrĩ andũ mangĩenda gũtũra na Goliath nao marehagĩrwo irio. Kuma rio na ũmũthĩ gũtirĩ ũmwe wanyu wa kũheo irio, nĩ Goliath ũkwehera. Goliath wa poverty, Goliath wa gũtahwo, Goliath wa mĩrimũ, Goliath wa kũnyererwo, Goliath wa failure, Goliath wa rejection, Goliath ya kũfail, Goliath wa struggle. When you get Goliath out of your life, you don't need food from anybody. You don't need sympathy Dorcas. You don't need sympathy Teresa. Goliath wa thĩna ehera maica-inĩ maku, ndũkainamĩrĩra mũndũ, ndũkaguoyohio nĩ mũndũ, ndũgathaitha mũndũ. Goliath ehera nĩ wathiĩ, ndũrabatara irio irehwo. You'll be fighting food at your time. You'll be fighting food at your time. Ndũrĩrĩaga tha iria andũ moiga, ũrĩrĩaga rĩrĩa ũkwenda, no karĩa kĩrĩa ũkwenda, no karĩa harĩa wendaga, no karĩa rĩrĩa wendaga, wĩtũrĩre o ũrĩa. Ndũranindi kũheo nguo nĩ mũndũ anymore. Thĩna waku ti nguo, thĩna waku ti kũrĩhĩrwo nyũmba, thĩna waku ti kũgĩa mũndũ ũmwe wa gũkũrĩhĩra rent, thĩna waku ti mũtumia agũteithie, thĩna waku nĩ Goliath ehere. Warĩkia kũmenya thĩna waku rĩ, Goliath ehera rĩ, ũrĩthiaga o harĩa ũkwenda, ũgathiĩ o rĩrĩa ũkwenda, ũkinyage o rĩrĩa ũkwenda, wĩtũrĩre o ũrĩa. David agĩtuĩka specific, akĩmenya thĩna wa andũ aya, thĩna wa andũ aya ndena mũndũ ũgũnjokeria thĩna wa andũ aya ti kaĩ ũtakĩcauti wega, thĩna wa andũ aya, thĩna wa Hana, ketuge wega, thĩna wa Hana no mũrũme githĩ ti irio kũmũheaga, Daudi githĩ ti irio kũreheire jeshi, thĩna wa uma irio, ndĩrauga thĩna wa jeshi ya Isiraeli, thĩna wa Hana, thĩna wa JJ, thĩna waku. So listen to me. This time round, tũtirakirio na anything short of what we want. Stand on your feet in Jesus' name.